Mbica cia mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri William Ruto marĩ hamwe na mũtongoria wa Uganda Museveni nĩikenetie akenya mũno. Ruto na Raila magũcereire Museveni mũgũnda-inĩ mwena wa Kisozi, Uganda kũrĩa marĩrĩirie kũnyita mbaru Raila Odinga gũtuĩka chairman wa African Union nĩyo AU. Akenya nĩ makorwo magĩthiĩ mwena ũrĩa wa comment section na makorwo makĩandĩka ũũ. Hena Josephat Ndung'u akauga Mũgĩkũyũ kwisha na bado tunajidanganya serikali ni yetu. Hena Sami Githinji akauga William arona thoko ya hĩa cia ng'ombe. Hena Shaniel Karish akauga naogopa mtu asidungwe na hiyo honi itoke kwa mgongo. Hena John Epo akauga kai matukuaga atia. Hena Marvin akauga nanyi mshinde mkitusiana huko social media nogo ici. Gũkũ nĩkuo Mwangi wa mohoro nĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na ndeto ĩno ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkorwo akĩendekithia mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũkorwo akĩona gĩturwa gĩkĩ kĩa mũnene wa African Union.